Itwacokereria gatho cia mwanya niguthie na mbere na kunyitania tukurikira thiini wa taukiro tutegute ihinda twajiririe na ikiro cia farafara ni uririkanaga tukorwo tugutararia ikiro cia farafara ni hena gikiro kia A B C D na ni hari kingi kia E tukiuga A ni iria ihutitie muhaka wa bururi wa Kenya kuri bururi wa Kenya unyitanire na mabũrũri maria mage kwa muhiano bururi wa Ethiopia bururi wa Somalia ici ni cio farafara iria nene muno hari bururi oro wothe thiini wa thi hena ingi cia B ici nacio ni iria inyitithanĩtie mĩciĩ minene thiini wa bururi muna Mombasa Nairobi Githumo icio ni farafara cia B na nocio inyitithanĩtie county itiganĩte thiini wa bururi muna hari ingi cia C ningi inyitithanĩtie town itiganĩte thiini wa county kana matura ma county ni hari ingi cia D na cia E ici riu ni iria cingirite icagi-inĩ iria kaingĩ ikorwo ikihuthirwo ni muingi aria kana andu aria maikaraga icigo-inĩ itiganĩte kumeria mirigo kumeria irio cia migunda gatagati ka uthii ungi utiganĩte renda twajiririe na gutariria icigo cia bunge thiini wa kaunti ya Kirinyaga ciothe ni inya hena gicigo gia Kirinyaga Central kirugamĩrĩirwo ni mubunge ũĩkaine ta John Munene Wambugu gicigo kiu kingi ni kia Dia George Kariuki gia gatatu ni gicigo kirugamĩrĩirwo ni Robert Gishimo na ndirarĩkĩrĩria na gicigo kia Mwea kirugamĩrĩirwo ni Kafinga wa Shira Kafinga tondu nikio kinene muno thiini wa kaunti ya Kirinyaga na nikio kiri andu aingi muno thiini wa kaunti ya Kirinyaga gicigo kia Mwea gikoragwo na makiria ma andu 235 gicigo kia Mwea na riria waigua kaunti ya Kirinyaga yagwetwo kiria giukaga hakiri-ini ni uhoro wigi urimi wa mucere na kuria urimi ucio wa mucere uingihire ni gicigo giki kia Mwea na nikio gicigo kiu kiri ngumoguo kumana na urimi ucio wa mucere tukajire na farafara iria nene thiini wa kaunti ya Kirinyaga tucoke turikire tuikuruke thiini wa icigo icio ciothe cia ubunge turore farafara ici kaire atia kana ihana atia iria tukwanjia nayo yumite makutano igathi Sagane igathi Kibigoti turikanĩtie uguo yabatĩte ginya ni yumirĩire kuria mucii wa Karatina thiini wa kaunti ya Nyeri ino ni fara nene na ni fara nguru ni ri farafara-ini iria yumite guku Nairobi karora kuria Karatina ikurukĩtie wirorete Nyeri na ino inarami na ni fara nene na ni fara nguru iria ngĩtũkũrongoreri-inĩ ya kuma Karatina Junction haria hakuhi na handu hetagwo Jambo igaikuruka ginya Kiangai igathi Kagumo igathi Kirugoya igathi ginya mwena wa Kutus ino nayo ni faranguru na onayo iri narami ikana guku guothe ni thiini wa kaunti ya Kirinyaga tukiendia na farafara nene tucoke tuikuruke thiini wa icigo itiganĩte cia ubunge kuma Samson Corner ino nayo thiete ginya Kutus igaturikania ginya kuria Kagio igaikuruka uguo ginya haria Sagana ino onayo ni fara inarami thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga ririkana niria tuga fara cienarami ni ikoragwo ikinyihia mathaa maria mundu anina kuma gicigo kimuthi gicigo kiria kingi magetha maria maraumirio migunda-ini marinaga ihinda inini na ginya ng'endo ni ihuthaga na gikiro kinene muno ĩngĩ yumĩte makutano igathi Mwea igaturikania ginya Samson Corner igathi handu hetagwo PI neno niyo iturikanĩtie kana ithiĩte uguo igathi ginya mwena wa Embu farafara ino tugutarĩirie haha mbere no yumĩte Samson Corner igathi Kutus igathi Kagio ino anyitithanĩtie icigo ciothe cia ubunge cia kaunti ya Kirinyaga uguo ni hutĩtie Kirinyaga Central ni hutĩtie Dia ni hutĩtie Mwea na ni hutĩtie ginya Gĩcũũ ino niyo twakorwo twarongoreria kuma hau tukire farafara ya kuma Kutus guthi kuria Kianyaga tauni ino nayo ni farafara inarami na ya muthia area nene tukurongoreria thiini wa kaunti ya Kirinyaga mbere ya tuthiete icigo-ini cia ubunge cia kaunti ino ni farafara ya kuma Rukenya igathie Kaso guku Kaso ni hakuhi na kirima kia Mount Kenya kana kirima gia Kirinyaga karaini gaka urona haha mwena uyu kwina rangi murikiru kana muigaingi wa green kuonania mwena uyu wa rogo kuu nikuo kirima kiri na fara ino yumite muna Rukenya gaturikani uguo ginya okuria hakuhi na kirima gia Kirinyaga kana kirima kia Mount Kenya twajiririe na gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central turore farafara thiini wa gicigo kia ubunge ri cikaire atia kana ihana atia iria mbere tukwanjia nayo yumite Kirugoya igaturikani uguo igaikuruka ginya Kangaita ehitukiire Gitumbi giki ni gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central na farafara ino ri iri narami turore thiini wa gicigo giki ino nayo yumite Kirugoya igathie ginya kuria Kangaita na ehitukiire Kiaritha igaturikania ginya Githioro igathie Gitumbi igaikuruka ikaumirira ginya o haria kana o kuria mwena wa Kangaita
ino waki wayo ni urathie na mbere na aikaria icigo itiganite kuria barabara ino hitukire ni makoretwo magiteta makiuga ati waki wa barabara ino kana uri uhetwo karathi ya guthondeka barabara ino ni akoretwo agikururia muno waki wayo ni ukoretwo agikururia na aikari a matura maya ni makoretwo magiteta kana makinegena kumana na kwigucia kwa waki ucio iria gitu kurongoreria ri ni barabara yumite kuria kundu kuikaine ta Kangaita igaturikania nginya Kiandari ikaumirira kundu kuikaine ta Rutue giki ni gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central ino nayo ni hindi irathi na mbere na gwakwo gicigo-ini gia kia ubunge gia Kirinyaga Central ni irathi na mbere na gwakwo ege nayo yumite mwena wa Kagumo igathie Gatwe igaturikania nginya kuria mwena wa Kangaita ona guko ni gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central ino ina rami ona gutuika rami yayo ni yambukite na aikari aria mahuthagira matura maya ma Kagumo Gatwe na Kangaita ona gutuika ni ikoretwo na rami rami ni abete ni ajitie kwambuka na gikiro kinene aikari akorwo no morio mangihoya rami no icokererio kana yakwo ringi nigetha inyoroke wega tabara ikiritwo rami wega angi ni yakuma Kagumo guthie karaine ikurukitio guo nginya kuria mwena wa Kangaita turio gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central ino nayo ihana atia ino ina rami barabara ni yakuma Kagumo guthie kuria mwena wa Kangaita iria gitu kurongoreria yumite mwena wa Farisho ino yumite Farisho gaturikania nginya kurugwitagwo Getuya igathie Kagumo igathie Mununga igathie ikaumirira kundu gwitagwo Gaithuma ino design yayo kana mucoro wayo ni uhitukitio barabara ino iri rungu rwa ruhonge rwikene ta Kera na mucoro wayo ni uhitukitio na yetereire gukorwo ikinengerwo uri gukorwo kinengerwo kandarathi ya kumiaka barabara ino iri na imwe cia ici turatarĩria tigire tutarĩria haria mbere iri nene ici ciri rungu rwa ruhonge rwikene ta Kera ni ruo Kenya Rural Roads Authority ni ruhonge ruria rurubwanagia na bara iria cingirite matura-ini matiganite kuria muingi ukoragwo na gikiro kinene iria gitu kurongoreria uhoro wayo oguku thiini wa gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central ni bara ya kuma Farisho igathie kuria mwena wa Kiruguya ino nayo ina rami ino na ni imwe ya bara iria nguru muno thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga tume hau tuthie kuria mwena wa Gakoigo ino na yumite Gakoigo igathie Ngaru igaturikania nginya Rwa Muthambi ikaumirira o kuria Kagio town kana mucie wa Kagio ino nayo ina rami thiini wa gicigo giki kia Kirinyaga Central haya kuma hau turore barabara yumite Kiaga igathie nginya kuria mwena wa Mutito ihitukire mwena wa Jegas ino nayo ina rami ino nayo thiini wa gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central kuma hau tuguthie kundu gwitagwo Kianjege kuma guku Kianjege nginya yumite Kianjege igathie nginya Farisho ino nayo ina rami na thiini wa gicigo giki gia Kirinyaga Central kuma hau tukurongoreria barabara iriku yumite kundu gwitagwo Kibingo igathie nginya kundu kuikaine ta Mukinduri ino waki no urathie na mbere na yaketo nuthu yayo gicunje kia nuthu yayo nikio gikiritwo rami no hari gicunje gitari kirarika kana gicunje gitari na rami na riria waigua tuga he na gicunje gitari ikite kana gitekiritwo rami uguo ni kuga aria marahuthira barabara yo kuri handu makinyaga magakwama kana no ko matigukwa marugendo ruria kana thibindire meguthiana nayo ni ukinyihanyiha kana wina boda kana ni mwithikiri kana ni ngari ni gukorwo ndungihanania barabara nyoroku ikiritwo rami na barabara itarikitie gwakwo enge ni yakuma Gakoigo igathie Ithare ikaumirira nginya kundu gwitagwo Kabare ino nayo turikanitie Kabare ina rami ino on kwaja bara ino yakuma Gakoigo igathie nginya kuria Kabare ni hindi irarikirio ni bara njeru ni njikira rami no ni bara njeru na inyitithanitie icigo cia ubunge cia Kirinyaga Central hamwe na Gicugu guku kuikaine ta Gakoigo kuu ni mwena wa Kirinyaga Central na ku mwena wa Ithare ni gicigo kia ubunge gia Gicugu thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga tuma guku Kirinyaga Central tuthie gicigo kiu kingi kia ubunge gicigo gia Gicugu twanjiririe na barabara ya kuma Rukenya igatorikania nginya Thifa Dam igathie Kabare igathie
igaikoroka kana igaturika ni ginya kuria mwena wa Castle ririkana Castle ni twagutararia ni hakuhe na kirima gia Kirinyaga kana kirima kia Mount Kenya barabara eno yothe iri na rami na ni turikaniti ginya haha damu ino ya Thiba aikari a gicigo hiki ya ubunge gia Gicugu ni magoko magiteithikana gikiro kinene muno wona damu ino ya Thiba yarikia gwakwo na hihi matanyite wakio wayo ni ukoro ukinyitithania barabara iria ciothe ikiranitie thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Gicugu. Haya tume hau tukire barabara iria yumite mwena wa Kutus igathii ginya kuria mwena wa Kianyaga ino nayo ni njikire rami kana iri na rami kuma hau ri tukinya ha Kianyaga tuthi na mbere na kuma ha Kianyaga tume hau Kianyaga tuikuruke ginya kundu gwetagwo Kibugu tuhitukiire kia Mutugu tutulikanirie ginya Githure ginya kuria mwena wa Kibugu ino farari ni hindi irathi na mbere na gwikirwo rami ona gutuika waki wayo rathi na mbere o kahora uhoro mwega ni ati nari ni ikiritwo rami ino mwaka barabara ino mwaka wa 2014 ri President Uhuru Muigai Kenyatta ni athire county-ini ino ya Kirinyaga na ari ku igongona-ini ria kuinuka kana rire yukeneta homecoming ria governor wa county ya Kirinyaga Anne Mubio Iguru no hende ari minister wa thirikari cia matura kana devolution na President Kenyatta ari ku mwono wa Kirinyaga ri ni akwamire thiini wa barabara ino na ari guku ni ugire barabara ino ni gwakwo na ni gwikirwo rami no guo niguo gwathire barabara ino ni ikiritwo rami kuma hau tuthie barabara ya kuma Kianyaga igathie Kagongo igathie Kirigo igathie kumurira ginya kuria Kianda mwena wa Kabare ino barabara ino ndiri na rami ino yumite Kianyaga igaturikania uguo igaikuruka ginya Kabare ino ndikiritwo rami ni iria ciitagwo rough road kana bara itari na rami tume hau tuthie Kianyaga tuthie ginya kuria Mururi no tukuhitukira kundu gwitagwo Mburi thiini wa county ino ya Kirinyaga gicigo kia ubunge gia Gicugu ino na ihana ate ino nayo ri ndiri na rami. Haya tume hau tuthie mwena wa Kianyaga tuthie kia Mufia tutulikaniire Rwambiti ginya kuria Kianjiru ngwihoka tuli hamwe na aikari yothe a county ino ya Kirinyaga nigetha tukorwo twi hamwe barabara ino kuma gacunje gaka ga kuma Kianyaga guthie kia Mufia gacunje kau kena rami ningi kuma haha waikuruka ginya kuria mwena wa Rwambiti ku na kwina rami no riu kuma hau Rwambiti guthie ginya Kianjiru gacigo kau gaka niko gacigo karia gatari na rami thindi wa gicigo giki kia ubunge gia Gicugu kuma hau tuthie kundu kuikaire nta PI ino yumete PI kahitukira Biri ikahitukira kia Mutugu ginya kundu kuikaine ta Karumande ino nayo fara ihana ate ino nayo ndiri na rami uguo ni kuga aria maikaraga thiini wa matura maya magetha maria makoragwo namo migunda-ini yao kana ginya ngendo ciao undu ucio ni ukoragwo ukimahingica tume gicigo kau kia ubunge gia Gicugu tuingire gicigo kiria kinene muno kia ubunge kia Mwea thiini wa county ino ya Kirinyaga bara ria tukwanjia nayo yumete Kagio igaturikania ginya Mutithi ihitukiire Kandogu ino iri na rami kuma hau tugutwarithia na mbere kuma haha Kandogu tuthie tuikurukite uguo tume Kandogu tuthie Nyaikungu tuthie Karira ginya kuria mwena wa Nguruvani thiini wa gicigo kia ubunge kia Mwea ino nayo iri na rami ege yumete tauni ya Kagio mbere ya tukinyie hau tobe turore na ya kuma Kimisha guthie Kangai igaturikania uguo ginya kundu kuikaine ta Nyaikungu ino ni hindi irathi na mbere na gwikirwo rami no ndirikitie gwikirwo rami guku ni gicigo kia ubunge kia Mwea. Aya kuma hau riu tume mwena wa Kiangai tutulikanairie Ndava ginya kuria mwena wa Kagio gicigo kia ubunge kia Mwea barabara ino nayo tuko tukirongororia uria ihana ino ni hindi waki wayo urathi na mbere kana nayo no irathi na mbere na gwikirwo rami ririkana gicigo giki kia ubunge kia Mwea nikio gicigo kiria kinene muno kia ubunge thiini wa county ino ya Kirinyaga na nikuo utonga uria muingi muno thiini wa county ino ya Kirinyaga umaga ona gutuika ona county icige ni itwarithagia na mbere urimi utiganite urimi wa nyanya indo ta miciri bebe bosho county ya Kirinyaga
ni kaunti onaga utonga wayo kumana na urimi. Turore farafara ya kuma Kebebe guthie Kajiji guthie Togonye ginya kuria kundu kuikaine ta PI ino farafara iri gicigo kia obunge kia Mwea. Farafara iciri turarogora riru kuma haha ino iri ya mbere ri ici nĩ iria itanyĩte gwakwo. Tukiuga itanyĩte gwakwo ugu ni kuga ihinda riri farafara ici itiri na rami no nĩ itanyĩte gukorwo igiakwo na igĩkĩrwo rami. Ya mbere ni Kebebe gathie Kajiji gathie Togonye ikaumĩrĩra nginya mwena wa PI kũrĩa rĩu ũcoka ũgatũrĩkania ũkaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Embu. Iria ngene yatanyĩte gwakwo ugu ni kuga gutiri na rami kwa ihinda riri yumĩte Kebebe igathie Kĩorugari ikaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Kutus. Ĩngĩ nayo yumĩte kũndũ kũĩkaine ta Mũrũri igaikũrũka nginya Ngucue igathie Nyamindi ikaumĩra kana ikarĩkĩrĩria nginya kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Kiambu. Ici nĩ itanyĩte gwakwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Ĩngĩ nayo yumĩte Kiambu igathie Ndirũkũ igathie Ciagene ikaumĩrĩra Kĩandegwa ikarĩkĩrĩria o harĩa mwena wa Mũtithi kana kũndũ kũĩkaine ta Mũtithi. Ĩno nayo itanyĩte gwakwo noguo ni kuga ndagĩka ĩno farafara ĩyo ti njake. Ĩngĩ nayo yumĩte Kĩrwara igatũrĩkania Ng'othi igathie nginya kũrĩa Kĩnyaga. Icigo ici kaunti ya Kirinyaga kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnyaga na nĩ kũrĩ kũngĩ gwĩtagwo Kĩanyaga. Macio nĩ matũra merĩ ngũrani. Haya, ĩno nayo yumĩte PI igathie Mũmbũ-inĩ igathie Itangi ikaumĩrĩra kũndũ kũĩkaine ta Kiũmbũ gũkũ nĩ mwena wa Mwea. Ĩno nayo itanyĩte gwakwo ugu ni kuga waki wayo ti mũrĩku. Harĩ farafara cia Nguruvani town, farafara cia mũigana wa kilomita 13. Farafara ici cianĩirwo ni President Uhuru Muigai Kenyatta iria eriga gucera gĩcigo-inĩ gĩkĩ kana gucera mwena ũyũ na cigwakwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1. Farafara ici cia kilomita 13 igũkorwo igĩtũrĩkania kana ikĩhungurania taũni ĩno ya Nguruvani na ciranĩirwo ni President Kenyatta riria eriga gucera gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Farafara ĩno ya Mwea kũrĩ ndaraca ciho iraku tũgũtarĩria ndaraca ici na ikũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 50. Ndaraca ya mbere kũnyitithania mwena wa Kiũmbũ na mwena wa South Ngariama haha nĩ hegwakwo ndaraca. Ĩngĩ nayo rĩ ĩkũnyitithania mwena wa Kĩamanyeki na Ciagine haho naho nĩ hegwakwo ndaraca. Ndaraca ya gatatũ mwena ũyũ wa Mwea ĩrĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 50 ĩkũnyitithania mwena wa Gakũngũ na gĩcigo kĩa Nguruvani. Haya, kuma hau turore farafara iria irathi na mbere na gwakwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea. Ya mbere yumĩte Kĩmĩca igathie Nyaikongo ikaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Kangai. Ĩngĩ nĩ ya Kangai Ndava nginya kũrĩa mwena wa Kagio. Ũguo nĩ kuga tukirongoreria farafara ici ciĩna irathi itiganĩte, kũrĩ irathi na mbere na gwakwo, kũrĩ iraheanwo kandarathi na kũrĩ kũngĩ farafara ici itakĩtwo. Ĩngĩ nĩ ya kuma Kebebe guthie Kajiji guthie Togonye kumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa PI. Haya, Kebebe Kĩorugari guthie nginya kũrĩa mwena wa Kutus. Ririkana gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Haya, harĩ farafara itanyĩte gũkorwo ikĩheanwo kandarathi. Ũguo nĩ kuga design icio kana mĩcoro yayo nĩ mĩrĩku kana nĩ ndĩkie na nĩ hĩtũkie kĩrĩa cietereire nĩ kũheanwo kandarathi. Kwa mũhiano farafara nĩ ya kuma Kiũmbũ guthie Ndirũkũ guthie Ciagine Kĩandegwa nginya kũrĩa mwena wa Mũtithi. Harĩ ĩngĩ ningĩ yumĩte kũndũ kũĩkaine ta Kĩrwara igathie Ng'othi ĩhĩtũkĩire Kĩnyaga. Ririkana gũkũ Kĩnyaga tugire kwĩna Kĩnyaga na Kĩanyaga. Igathie Kagio ikaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Kangaru. Turongoreria mũthia ducoke tuthie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Ĩngĩ nayo yumĩte PI igathie Mũmbũ-inĩ igathie Kiũmbũ-inĩ ikaumĩrĩra nginya kũrĩa mwena wa Itangi. Tume gũkũ mwena wa Mwea turĩkĩrĩrie na farafara cia Ndia. Ya mbere yumĩte Kagio igathie Farisho ikaumĩrĩra nginya o kũrĩa mwena wa Kĩangoma. Ĩno ĩna rami. Haya, ya kerĩ yumĩte Farisho igathie Kĩbũrũ igathie rĩa Kĩania igathie nginya kũndũ kũĩkaine ta Kafongo. Ĩno nayo ĩna rami na gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga.
ege nayo yumete getuya yumete fadisho kahitukira getuya igathie yumereire ginya kundu kuikaine ta Mutira. Ino ndiri na rami ona gutuika kandarathi yayo ni hindi tanyitwo gukorwo ikiheanwo nigetha ikirwo rami. Goko dia nige tumekagio tuthiginya kundu kuikaine ta Thigũkũ no tukuhitukira githuthi-ine na tucoke tuturikanie kundu kuikaine ta Kiadai. Ino ni hindi kana waki wayo ona yo ni hindi urathie na mbere ni hindi rathie na mbere na gwakwo gicigo-ini giki obunge kia Ndia. Kuma hau tuthie Kianyaga, kuma Kianyaga ginya Sagana. Ino ni hitukitio kana mucoro wayo mwakire wayo naguo ni hitukitio kiria gitigarite ni kuheo kana ni uria ukorwo kiheo kandarathi ino inenge ico itwaro moko-ini make nigetha athie na mbere na waki wayo. Enge yumete ria Kiania igathi ginya kuria Kiaragania thiini wa gicigo giki kia obunge kia Ndia. Guku kuri na rami iria ngi itari na rami ri ni barabara ria irumireire kuma hau. Eno yumete Mitondo igathi kirima-ini ikumirira kundu kuikaine ta Gitondo. Ino ndiri na rami thiini wa gicigo giki kia obunge kia Ndia. Enge yumete Karima igathi kia Njege igathi turikanitio uguo ginya muci wa Karatina thiini wa kaunti ya Nyeri. Ino iri na rami. Enge yumete kundu gwitagwo kia Ngwashe igaturikania ginya kuria mwena wa Kagio. Waki wa rami kana wikiri wa rami ni hindi urathi na mbere thiini wa barabara ino. Hari handu hangi hetagwo ha Kirinyaga. Ha Kirinyaga guthie mururi-ini guthie Mukangwe kaumirira ginya kuria Karatina ri ino ina rami. Ino ni bara nguru ni bara ikoretwo na rami kwa ihinda. Uguo niguo bara cikaire thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga. Gihoka ni twataukirwo turi hamwe kuma irathi cia barabara na uria ihana thiini wa icigo cia ubunge itiganite cia kaunti ino ya Kirinyaga. O kiumio kiuma tugathie na mbere na kurongororia uria barabara cikaire. Bata wa barabara ni gukorwo o ringi uthii-ini unyihaga magetha ni mekumirio kundu gutiganite. Kaunti iriko cihokete maundu matiganite ta ugendi. Waki wa barabara ni ukorwo ukihuthia na gikiro kinene muno uhoro wigie ugendi. Makiria yo guo tauni itiganite iriri hakuhi na barabara ici ona cio ni ikoragwo igikura na gikiro kinene. Hau niho tukinyia muthia taukirwo itu muthenya wa muthi na ginya mohoro maitu kumana na mathaa gena tuko mwega. Njitagwo Muriuki wa Mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui thiini wa metha itu yo tauri na njira ya ciiko.